Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV na riu kuri ndeto iria ikirikitie gwikinyira metha itu ya Kikuyu Star TV ni ati mururungano uria uragikoretwo ugibangitwo ni gikundi kiria gigithiete na mbere gugikorwo gigitetera kihoto kia Jefa uria uragibangitwo tariki 24 ni ukirikitie gugikorwo ugikanjitwo ni thirikari. Ndikana gikundi giki ni kiragikoretwo gigitumite marua kuri County Commissioner wa Nairobi makihoya magikorwo magitikirio kururunganagira mucii munene wa Nairobi ngina kuria nyumba-ini ya Parliament kana iria tugitaga bunge. Oho magithie ngina wabici-ini ya DPP kana mutongoria wa thitango cia muingi riu ni makiritwo ati ritana riao ni rikirikitie gugikorwo rikiguithitio ni thirikari. Mururungano ugikanjitwo kugerera marua maria magikiumite kuria Central Police Station maria maragikiuga ati gwa kahinda gaka thirikari ndiragikorwo igitikiria mururungano wothe mucii-ini munene wa Nairobi ni undu wa uhoro na ugiteri. Kuu ni gugikiuga ati gikundi giki gitikihetwo rutha rwa gugikorwo makirurungana ngina kuria mucii munene wa Nairobi toria maragikorwo makienda niguo magikorwo magitia kihoto kia Jeff. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugwithie na mbere tugikorwo tugifuatira riboti ino niguo tumenye kana arurungania ni magwikorwo magithikiririo uria thirikari irakimera kana magwithie na mbere na gutabania mururungano wao. Ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.